gethomo kia bere uthoma kuma ifukure a kia bereria mirongo ere na ithatu kamwari kia mwe ginya kainya gai kumina keda na mirongo ere na inya kamwari kia mwe ginya kainya anya na ka mirongo etadatu na igere ginya ka mirongo etadatu na mugwanja. Sara aturire miaka igana na mirongo ere na mugwanja na akwirire Hebroni bururi-ini wa Kanani na Ibrahimu agicakaira gikuo giake. Nioimire kuu kiimba kia mutumia wake kiari agithie kuri Ahiti akimera atiri, nie ndi mururiri uturaga thamiire guku kwanyu, nyenderiai mugunda nigetha thike mutumia wakwa. Thutha ucio Ibrahimu agithika Sara mutumia wake ngurunga-ini iyo yari mugunda wa Makipela kung'ethera Mamure nikuo Hebroni bururi-ini wa Kanani. Na riri, Ibrahimu ari mukuru muno na Mwathani niamurathimite maundu-ini mothe maria ekaga. Niakirire ndungata yake iria yari nguru o iyo yaroraga indo ciake ciothe atiri, tonyia moko maku ciero-ini ciakwa wihite. Ningwenda wihite na ritwa ria Mwathani Ngai wa iguru na thi ati ndugathurira muru wakwa mutumia gatagati-ini ka airitu a guku Kanani kuria nduraga, no muhaka ucoke bururi uria ndaciariirwo ugirire muru wakwa Isaka mutumia kuri andu aitu. No ndungata ikimuria atiri, ii angikorwo muiritu ndekwenda tuke nake guku ri, nigucokia ngacokia muruguo bururi-ini ucio woimire. Nake Ibrahimu akimucokeria atiri, menyerera ndukanacokie muru wakwa kuu. Mwathani Ngai wa iguru uria wandutire mucii kwa baba bururi-ini uria ndaciariirwo niahitire akinjira ati niakahe njiarwa ciakwa bururi uyu. Niagatuma muraika wake mbere yaku niguo wonere muru wakwa mutumia kuuma kuu. Mwiritu angiraga guka, mwihitwa uyu ndugakuria, no riri ndukanacokie muru wakwa kuu. Na riri, Isaka akoretwo oima githima-ini kia uria wi muoyo uria unyonaga tondu aikaraga mwena wa kianda wa Kanani. Kihwaini nioimiriri agithie guceranga migunda-ini na atira maitho akiona ngamira igiuka. Riria Rebeka atirire maitho akiona Isaka akiuma ngamira iguru, akiuria ndungata ya Ibrahimu atiri, mundu uria wi mugunda uroka gututunga-ri no? Nayo ndungata ikimucokeria atiri, ni munene wakwa. Rebeka agikioya gitambaya akihumbira uthiu. Ndungata igikira Isaka maundu mothe maria yekite. Isaka agitwara Rebeka hema-ini iria nyina Sara aturaga, agituika mutumia wake. Isaka niendire Rebeka na agikininirwo ihoru ria gukuirwo ni nyina. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo tukumiona kuma thaburi igana ria ithathatu na ricokia tugucokia ta uu: cokeriai Mwathani ngatho tondu ni mwega, cokeriai Mwathani ngatho tondu ni mwega, cokeriai Mwathani ngatho tondu ni mwega na utugi wake ni wa tene na tene. No ungiuga mawiko ma Mwathani amaithiranie ati aiguithie andu ukumio wake wothe? Icokia: cokeriai Mwathani ngatho tondu ni mwega. Gukena ni aria marumagia kihoto, aria maikaraga mari athingu mahinda mothe. Icokia: cokeriai Mwathani ngatho tondu ni mwega. Mwathani, ndirikana na witikiri waku ung'ethere unginyirie uhonokio waku niguo nduike wa gukona athurwo aku magaceire ruri ruru rwaku ngenere gikeno kiaruo. Igai riu riaku tugakira ha hamwe nario. Icokia: cokeriai Mwathani ngatho tondu ni mwega. Rwimbo rwa injili: aleluya, aleluya, ukai kuri nie inyuothe anogu na mutitikite mirigo minene na ningumuhurukia, uguo niguo Mwathani ekuga. Aleluya. Guthoma injili theru ta uria yandikitwo ni Mathayo 9:9-13.
Nake Yesu oimahau, adhiaga, nionire mũndũ warĩ mwĩtia wa mbeca cia igoti, wetagwo Mathayo, aikarĩte wabici-inĩ ya kũrutĩrwo igoti. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, nũmĩrĩra. Nake Mathayo agĩũkĩra akĩmũrũmĩrĩra. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Yesu arĩ kwa Mathayo akĩrĩa irio, etia a mbeca cia igoti aingĩ na andũ aingĩ ehia nĩ mokire makĩrĩanĩra na Yesu na arutwo ake. Nao Afarisai amwe hĩndĩ ĩrĩa monire ũguo makĩũria arutwo ake atĩrĩ, nĩkĩĩ gĩgũtũma mũrutani wanyu arĩanĩre na etia a mbeca cia igoti na ehia? Nake Yesu aigua ũguo akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, andũ arĩa makoragwo na bata wa ndagĩtarĩ nĩ arĩa arwaru, no ti arĩa matarĩ arwaru. Thiĩi mwĩrute bata wa ciugo ici cia maandĩko. Nĩ thaa ngwenda, no ti magongona. Niĩ ndiokire gwĩta andũ arĩa athingu, ndokire nĩ ũndũ wa arĩa ehia. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia wee Kristo. Mathayo eta mwĩtia wa mbeca cia igoti arĩ na ũhahami mũnene mũno, na kwoguo nĩ amenetwo nĩ andũ. No Yesu nĩ amuonire akĩmwĩta atuĩke mũrutwo wake. Nake Mathayo agĩtĩkĩra o rĩmwe rĩtana rĩa Yesu akĩmũrũmĩrĩra. Na magĩtuĩka a kũrĩanĩra irio ĩta njĩra ya kuonania kũrekerwo kwa mehia na gũtuma ndũgũ na Kristo. Kuma hĩndĩ ĩyo Mathayo akĩambĩrĩria ũtũũro mwerũ. Tũgakĩona atĩ mwĩhia o wothe angĩrira na arũmĩrĩre Yesu Kristo nĩ atuĩkaga mũrata wa Ngai. Ũyũ nĩ ũndũ mwega tũkĩũigua, na nĩ mwega makĩria ũkĩhanĩka kũrĩ ithuĩ. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe Mwana na Muo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no ũmathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ, ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa.